insert thĩinĩ wa ngathĩti ya the Standard ĩtagwo the health science. Mũthenya wa mũthira mũrika mũrimũ wa cholera na mũrimũ ndĩngũmakaga mũno ngona ũrĩa ũkoragwo wĩhĩrĩirie mũno bũrũri wa Kenya kũrero 177 death within a year, ũgakorwo kũrĩ andũ makuĩte makĩria ma 170 na ngathĩti gakiuga kwĩna cases nyingĩ mũno iripotagwo 10,700 cases each year. Muno tukimurika survey gagwikwo kuma 2022 na ugakiona ni hari bata a Kenya gũkorwo magĩbundithio maũndũ matiganĩte megie ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nikio rucinĩ rwa ũmũthĩ tutigũkorwo tukimurika cholera, tugũkorwo tukimurika COVID-19 icio twakorwo twagweta ngathĩti-inĩ ikereka rĩa kumurika ngathĩti. No gwa kahinda gaka ndĩna ndagĩtarĩ Ian nĩ mbeũ njĩthĩ no nĩ arĩa makoretwo makĩruta wĩra na njĩra nene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya magatambũrĩka harĩ gũteithĩrĩria arwaru arĩa makorwo na mathĩna ma mahĩndĩ. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Dr. Ian Kiambi ũrĩa nĩwe physiotherapist nĩ gũkorwo agĩtũbundithia maũndũ maingĩ na ũrĩa ekaga na ũrĩa ateithagĩrĩria arwaru matiganĩte. Ririkana tukiuga thĩna wa mahĩndĩ tũrarĩrĩria ihinda rĩrĩ kwĩna heho, ngĩũka wĩra-inĩ nĩ nyonire kwĩna heho nene mũno makĩria kuma namba angĩ mamĩtaga kĩbii. Ndeyũria hihi ingĩkorwo ndĩna thĩna wa mahĩndĩ heho ĩyo ĩkũnditũhĩra na njĩra ĩhana atĩa? Andũ matihanaine, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrakũrehera ndereti tũkĩbundithio ũhoro wĩgiĩ thĩna wa mahĩndĩ njiguaga mehagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho. No ici ndingĩithĩrania ndĩ wiki ndĩ ta mũthoni wa mbũgũ nyarari, tũgũithĩrania na ndagĩtarĩ. Karibu sana Dr. Ian. Thank you mũno mũciĩ, karibu sana. Thank you. Ngethia mwĩroreri witũ. Mwĩroreri kwa marĩtwa njĩtagwo Dr. Ian Kiambi, the physiotherapist kuma 2016. Okay. Ucio nĩguo wĩra ngoretwo ngĩruta, ngakorwo ngĩruta wĩra mĩciĩ-inĩ matũra-inĩ nĩ ceraga ona mathibitarĩ gũkũ Kenya. Nĩguo, thank you. From 2016. From 2016. Nĩ kwambia ambirie tene tondũ ndĩrona we ũkĩrĩ o mbeũ njĩthĩ, kana nĩ niĩ ndĩrona na maitho makwa mbeũ njĩthĩ? Ndĩ mbeũ njĩthĩ. Reke njuge nĩ gũthoma ndarĩkirie form 4 ndĩ mũnyinyi. Okay. Na ngĩingĩra thukuru narua. No wakwa nĩ ndahotire gwĩka physiotherapy, ndambire gwĩka nursing. Ndeka nursing ngĩcoka ngĩka physiotherapy tondũ nĩ ndonire arwaru arĩa ndĩrakorwo ndĩna Avenue Hospital thibitarĩ ya Nairobi ka thibitarĩ ici ingĩ ta Kenyatta ka Nairobi Hospital nĩ marabatarĩka physio. Yes. Tondũ physio ĩbatarĩkanaga kũrĩ mũrwaru ũrĩa ena thĩna wa mahĩndĩ. Na physio nĩ rĩrĩ nĩ gũtirita mũrimũ wa mahĩndĩ ũrĩa ũrehagwo nĩ mĩtino. Okay. Kana kũrwara tondũ kwĩna mĩrimũ ĩmwe ya family history kana genetic, na mĩrimũ ĩmwe ĩyo wĩiguaga mũndũ either ena arthritis kana ena stroke, kana nĩ kũringwo aringirwo kana agĩteretha handũ akĩringwo moko kana akĩringwo kũgũrũ kana akiunĩka. Rĩu ũkona mũndũ ũcio ũrĩrĩ-inĩ wake ndangĩhota gwĩtwara na magũrũ make etaka wheelchair-inĩ we aratinda hau tondũ nĩ reke njuge nĩ ta kĩonje nĩ onjire. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ngoretwo ngĩruta. Wow. Nĩ ũkĩrutĩte wĩra biũ. Tondũ ndathoma ngakinya karũgano gaku nĩ njendaga gũtuĩria ngona mũndũ ekĩte atĩa. Ndĩrona no ũkĩrigitĩte andũ mena marĩtwa manene, no ti ũhoro na rĩtwa gũkorwo rĩrĩ inene ta ũrĩa we ũkinyĩrĩte andũ aingĩ na ũgakorwo ũkĩmateithĩrĩria. Nĩma. Nĩ reke njuge nĩ wĩra wendaga Ngai mũingĩ mũno, na reke njuge gũtirĩ andũ itathiaga. Nĩ thiaga nĩ ceraga mũno matũra-inĩ na thibitarĩ-inĩ. Ta rĩu nĩngĩona mũndũ family as a family andũ manjĩte ta Nairobi Hospital kana Aga Khan ka Mata Hospital kana na Gĩthumu nĩ ngũthiĩ ona Mombasa nĩ thiaga. Tondũ wacha niseme nĩ gwĩtwo nĩ calling. Nĩ thiaga tondũ bata wakwa nĩ ndeithie mũndũ ũcio tondũ andũ nĩ marwarire, especially ihinda rĩrĩ kwĩna heho mũno. Nĩ twaremirwo nĩ kwĩmenyerera mĩĩrĩ itũ tondũ tũhũthagĩra indo iria reke njuge ciĩna acidic na tũkarega kwĩmenyerera, yani kĩrĩa tũranyua ona mĩkomere nĩ ĩrehaga thĩna tondũ mĩrimũ nĩ mĩingĩ mũno ĩragia andũ mũno ndukũ ici. 90% ya Kenyans ana ti 90 nĩ 100%. No amenya tene twaugaga itonga nĩcio irwaraga. Thaa ici ũrona nginyagia mwana wa mĩaka 20 kana underage ena stroke ka arthritis nĩ aragio nĩ mahĩndĩ, ũkarigwo mũrimũ ũyũ rĩ ũrauma kũ? Ona ta nĩ tũke rĩu hau harĩrĩ thĩna wa mahĩndĩ nĩ kĩ na umaga kũ?
Reke njuge thina wa mahindi ri tariu ta arthritis ri arthritis ne makiria maigana tari ya 50 ne mithemba mingi muno ya arthritis no reke njuge ne ngugweta tatu guo kana etano kwi muthemba tuwitaga juvenile arthritis juvenile ri inyitaga ciana muno mahindi ma ciana ukona mwana either nita maguru make marora ta south kana east ukona ihindi riake ri nitakari sokete na thiini tuge nita makinya mwana ucio ndangihota kwirugamia na maguru make kana nita moko irathi kuhana rickets irathi kuhana riu ta rickets riu kwina murimo ungi tuwitaga osteoarthritis anaguo nyitaga ucio nyitaga mundu mugima no me twaugaga andu aria mena miaka 40 kuma 40 50 60 70 80 eni ya cucu na guka nio riu marwara mirimu ya arthritis no nduku ici ri ni twimenyerere muno osteoarthritis ni inyitaga andu aria agima na kwina murimo ungi bado tuwitaga fibromyalgia no arthritis bado na gout riu arthritis signs cia arthritis ri wiguaga muno ni urariwo ni mutwe mutwe ni uragutura muno mutwe utari wa kawaida kana ukona ngingo ri mikiheno ya ngingo ri ni iragutura muno kana no ikarete uguo ikarete ri ukanyitwo ni kindu twita kimunga muscle pull ukaigua ndungihota nginyagia gukinyithia na maguru maku ukihota riria gia kunyita ndungihota nginyagia gwitwara kana ukona wina pressure tondu namba ya pressure Kenya ri iri iguru muno pressure na murimo wa cukari diabetes mirimo iri iguru muno ukona ni uraimba maguru ndio kana wanagura ikorofia riu ri ungire ukifinya wari hihinya uguo ri riticokaga riu nuona mundu ena pressure iri iguru muno ri kana na murimo wa cukari ri wanaga uguo ukona mundu ni araimba maguru muno ni ta sponge ukona mundu ni araimba maguru ukona maguru macio make marugito maimbite no ukona bado ana kiimbaga maguru uguo ri ukona ni mana ta kamara kana mwaki yani ni ena urugari muno ni araigua ta kamara mucina muno icio ni signs imwe cia arthritis no ukonaga moko ri moko muno mina tariu kiara giki kinene ri kana kia kuguru ri kana gaka kanini indi atene wonaga another ici ugithie maguru matheri utari na iratu uturio kara gaka kanini ga kuguru ni painful muno tondu mundu ni aremaga ni guthio kamba kurugama uguo bara riu ciara ona moko ni maromagara either ma maguru makinya kana ma moko ukona mundu ucio ciara ni cia kunja uguo iyo ni signs cia kiria cia arthritis na mekunjite uguo ri gukunjura uguo mundu ni reke njuge arthritis yanyita mahindi ri any joint mundu ni aigua ruo muno riu ni ndita physiotherapist ri ni nguka moko mau maku mekunjite uguo ri no nginya menye ure ni ngimakunjura no kumakunjura kou ri no ukorwo wikarite mwaka umwe kana miaka iri kana na makiria o mekunjite oro uguo reke njuge ni kwamenyerire guikara uguo riu ni ndoka ri nona ndigugwika muthenya umwe physiotherapy ati ngunjure tondu tugaga na githungu healing ni instant ndungihona hau healing ni process no tariu mundu ena arthritis ri tuge arthritis ya kureheire tuge na wina thina bado wa mugongo mugongo ucio waku no ainamireire uru strain wa strain mugongo ucio ndungihota kuinamirira uhure guo kana gukua bucket ya maĩ ana mutungi ndungihota riu reke tuge thina wa spinal cord ni areire thina kana disc the nyameno etari na hindi tumitaga disc ukona mundu wina ruo ruingi muno kana no akorwo ni maru maku athire ugikwa ni replacement wekirirwo ni ta cuma kana hip joint replacement no na riu ungiuma ta theater ndungitwara na maguru maku the following day kana that week no nginya wikithwe exercise either ngokaga rucini kana hwaini surgery cikoragwo na thina tondu ithuĩ ni tutaukagwo uru kona ringi ndathire ngithinjwo haria mundu athirika ni guoko kana ni ki ni tugwakinya atumia aria magia ciana kwitukira guthinjwo CS
koguo ti process iyo ko na thina ni ha healing thina ni healing na rĩngĩ ta rĩu tũcoke kũrĩ atumia ta aya magĩana ciana na njoke njuge ũritũ nĩ mũru mũno ũritũ no ũtũme ũgaturagwo nĩ mũgongo weight ta rĩu ndarĩ na ũngĩ na nĩ mheshimiwa na arĩ na weight wa 150 kg no arĩ na stroke ya left side no nĩ ndamũteithirie tondũ ndetwaraga corona yanjirie ndetwaraga ona nini na magũrũ make no rĩu ũritũ ũcio rĩ nĩ wa subsidize nĩ wathire nĩ ndamwĩkire physiotherapy ni exercise nditũ mũno ũtukũ na mũthenya ũgĩcoka weight yake rĩu nĩ I think nĩ 90 ĩrarĩ njĩra 90 to 93 okay rĩu ũritũ wake nĩ wanyihanyihire hau kumwĩka atĩa no rĩu arĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ arĩ paralyzed tondũ ta rĩu stroke rĩ tũngĩrora ũhoro wa stroke kwĩ stroke anayo mĩthemba mĩingĩ mũno na kwĩna stroke ĩringaga mũndũ mũtwe ĩgĩgũgũtha mũtwe rĩ no ĩkorwo ũgĩe na kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ blood clot damage wagĩa na blood clot no ũthiĩ ũgeka kĩndũ twĩtaga ka plate stroke ĩyo rĩ kwĩna wona nginyagia ĩrate speech ndũngĩhota kwaria we nĩ araigua ũrĩa ũramwĩra no ndangĩhota kwaria na ndangĩhota nginyagia kwĩhũgũra tondũ mĩkiha ĩno rĩ nĩ yatuĩkire affected na kwĩna stroke nayo ĩkoragwo rĩrĩa yakũringa mwena ũmwe rĩ okay nĩ ũrahota kwaria no nĩ ta gũstama ũngĩarĩria mũndũ haraihu rĩ no aremwe nĩ kũmenya nĩ atĩa ũramwĩra okay na kwĩna stroke ĩngĩ nayo ĩringaga mũndũ both sides ũgatuĩka rĩu paralyzed nĩ ta kĩonje ũwĩ hau wĩra waku nĩ kũrutagĩrwo ũrethugumĩra hau ũrethiĩra bata hau yani ndũramenya nĩ ona hanini either watuĩkire kana onokorwo nĩ ũraria no wĩ depressed nginyagia ndũramenya ciana ciaku ndũramamenya ũgaikara ũguo ũkonaga maũndũ ta demonic ũkona mũndũ nĩ aroka ũkaigua nurse tuge wĩna nurse ũkamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ aroka andũ aya maroka ingĩ ũguo gũtũraga rĩ yani nĩ warwarire nginyagia mũrimũ twĩtaga dementia wa psychiatrist mũrimũ wa meciria rĩu reke njuge mĩrimũ ĩkuo mũno na twĩmenyerere nĩ ũkĩrutaga wĩra mwega rĩu ũkoretwo ũgĩka haswa ndagĩtarĩ tondũ nĩ twataũkwo rĩu twakĩona mathĩna marĩa mena a Kenya haswa wĩkaga atĩa reke njuge wĩra wakwa rĩ rĩu niĩ rĩrĩa ndekire nursing rĩ ndambire kũruta wĩra nursing thibitarĩ Avenue na nĩ ndutĩte wĩra Avenue mũno ngĩcoka ngiuma Avenue ngĩthiĩ Nairobi Hospital kuma hau niĩ nĩ ndacokire kwĩna ndagĩtarĩ yanjĩrire atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ndĩrakuona wĩra waku wĩ willing rĩ na wĩ genetic na wĩna power ya kũruta wĩra rĩ ĩka physiotherapy ngĩkara ũguo ngĩciria ngĩona reke njĩke physiotherapy ano wakwa ndathomire mĩaka mĩingĩ no physiotherapy ĩno rĩ reke njuge ĩruo tondũ no menya physiotherapy andũ meciragia physiotherapy nĩ massage massage nĩ ĩrĩa ũrahaka mwana maguta ũguo ũkamũnyoroca akaigua wega ũkaigua ka feeling physiotherapy nĩ mũndũ aramenya kũdeal na nerves nerves cia mwĩrĩ in medical na wĩta physiotherapy rĩ no nginya ũkorwo ũkĩmenya gũthoma MRI kana CT scan tugo wathire wathire Nairobi Hospital waũrirwo mbica ya mũgongo kana ya moko ciande kana ya magũrũ maru kana ya mũtwe nĩwona woka nayo tondũ kwĩna physiotherapy nginyagia ya mũtwe nĩwonaga andũ marwarĩte meningitis ũkona nginyagia mũndũ ũcio ndangĩhota kwĩhũgũra ũguo ũramwĩta akehũgũra ũramwĩta mũthoni akehũgũra na mwĩrĩ wake wothe rĩu kwĩna na andũ acio either ti meningitis nĩ arwarire mũrimũ twĩtaga na stroke ona arthritis no akorwo naguo rĩu ũkona mũndũ ũcio rĩ no menya ndingĩthiĩ tondũ ngingo yake stiff ũguo ĩũmĩte andũ hamwe ũguo thiĩ mũthenya wa mbere ndĩta physiotherapist ndĩmũtwist ũguo nĩ kũmũiguithia ruo tondũ physiotherapy rĩ andũ arĩa ndiraga nao rĩ mũthenya wa mbere njĩraga mũndũ ĩ ruo no nĩ ngũkũ-prescribe ndawa iria ũngĩnyua tondũ reke njuge anani no nginya ũrĩe wega nĩ ndoraga bado mĩrĩre ya mũndũ ũcio na ngacenjia bado diet anani nĩ ndĩaga wega na ngemenyerera mũno anani kũinamĩrĩra tondũ nĩ ngĩinamĩrĩra ũru rĩ nĩ ngũrwara mũgongo rĩu wonaga physiotherapy tuge wĩna thĩna wa ngingo kana mũtwe
no nginya muthenya wa mbere njuke menye uria go twist go twist ngingo kwina level ĩrĩa abatie gukinyia ni cikumize ni ndigakuiguithie ruo muno tondu ana no urire no ana warira ri ndiraku nengikuiguira thandeta ndagitari ri ndingiguteithia no ukorwo wina thina wa moko guoko guku moko maya ndungihota kuoya na iguru ciande ni ciarehire thina matakinyagia guoko haha yes ukona nginyagia gitambaya ri kana kuoya moko na iguru uguo ri ndungihota riu ndita physiotherapist ri tondu guoko guku ni kwaregeire hau nie ni nguka na njira ciakwa na githomo giakwa ngwike physiotherapy kwina uria nganyita guoko kuu ndigutware na thutha kwina haria abatie gukinyia ngwire reke tukinyie hau muthenya wa umuthi na muno njika physiotherapy 3 days per week either ni uguka thibitari kana ngucerere gwaku mucii ni ngoragwo ni na kabuku na karamu ngabanga eta schedule ngamenya muthenya fulani rucini thaa 2 ngaroka kwa muthoni muthenya fulani ngaroka Murang'a kana Nyandarua ni ndigakuhitirie tondu ndiendaga kuhitiria mundu ni kipaga time muno wow tukirutaga wira mwega muno ucio iyo ni kujituma iyo ni calling haya riu ri waria watari riuga kuri andu makona mathina ma genetic niguo gwitu gukoragwo ndiko mathina githina gia kundu fulani igithina gia kundu maturagwo ni maguru mathina gia kundu maturagwo ni migongo haha ingira mutino ringi tondu mitino nayo ni mingi ironire ndiamakire muno thiete mathibitari ngona Zaisi mathibitari kwena kinya department haswa ya nduthi iretwa ya nduthi ukaiguo yani casualties irehetwo ni nduthi mirimu injuries break kunekanga koguo ni kuga thina ni ukiongererekete muno thina uri iguru muno na nikio ndakwira 90% ana ti 90 reke njuge igana tondu thaici aria aingiri no mathie cioro ici cia gicagi ni kuinamirira haya na ndukauga tari itheru tanu ndathiete na guku mwena wa Murang'a ndathiete ngihoya andu ni ngirugama ria ndathiire batari ndarora kioro kiu uguo ri ndonire mukanda no ni ndeuririe mukanda ni mundu arendaga gwicuria kana ni wake no ndauma ri ndaiguithikire reke njurie mutumia mwene ku ngimurie mukanda uyu ndaukora ku kiorori ni wao akinjira ni wa muthea ukagira na mukanda ucio na muthuri ucio ni wa miaka 70 tondu nona no urware mugongo waku ukainamirira na wina miaka 70 na Ngai augite ukainamirira yani ukabendi wina miaka igana rimwe reke njuge ucio na miageretie ri 70 but now thaici ri kinya mbeu njithi ici kuinamirira uguo rauga ni it's a problem no meanike ni mirire tondu ni ndirenda gukania rume ndimakanie cumbi no cumbi wa gwikiro tariu ithuĩ turahetia muno tugathie na guku tauni nguku ici cia guthiururuka uguo na chips ri nduri we urie niki uthiaga hoteli wathi hoteli ukoraga indo ta inya au metha-ini no ukorirwe ena gatheti kana ena mai na ena kindu tureta cumbi kana cukari urathi ugetie irio murugi ucio arugite irio icio ri nekirire irio cumbi nawe ukona cumbi ucio ti muiganu ugekira uguo cumbi ucio wamenyera mwiri ri ugaguthukia maru mahindi makarehe thina thena na cukari no cukari tari ni ndinyua cai wa cukari ane ngioka gwaku we soda ndauma gate-ini ya gwaku ni kumenya uria ngunina soda ucio tondu soda ukora na cukari muingi muno riu mirire no turaria ukona mundu nduri wona wanona mwende athiete supermarket akagura juice ndungimwona mwende athia akagura makorobia akagura maembe akagura fruits matunda mothe akebrendera ithu tuthia tukagura ma juice na masoda na tugacoka tukagura migate ino ya Makings mirugo uguo ndirarega andu matikarie no marie tunini muno ni twariganirwo ni kuriaga ndoma ngwaci mianga marigu na ikwa ni indo ici cia migunda ni twariganirwo andu wakwa ni marenda kuria mugate ri reke marie mugate wina fiber wina whole grain ni teno Naivas marathondeka angikorwo ni indo ta kienyeji ri ndenda kwira aria marathikiria thaa ici mariage kindu ta spinach ni njega muno magacoka makaria indo ta managu terere cabbage ni njega muno tondu cabbage reducaga weight ungikorwo wina uritu muno ri
Pole. Ũngĩkorwo wĩna ũritũ mũno no ũrĩe cabbage. Kĩndũ kĩngĩ njĩre arũme matigane na njohi na thigara na bangi. Arũme nĩ maranyua njohi mũno na nĩ maranyua bangi mũno. Njoke ndĩmere kũrĩa red meat ti njũru, no ũrĩa nyama, ũkarĩa nyama tũnyama tũnini, either nĩ ta cia ng'ombe, maini iko sawa, ĩni kĩgori gĩ sawa, thamaki nĩ njega 2 days per week, matumbĩ mega nĩ ma kienyeji, ona thubu nĩ njega. Rĩu tũmenyerere mĩrĩre, na anake anini ndukũ ici ũrona mwanake nĩ ararega nginyagia thukuru, ngina nake akamenya ũrĩa kũngia agĩcagia mũciĩ, reke ndĩmũgũrĩre nduthi o ta ũrĩa wauga. Agũrĩrwo nduthi ĩyo rĩ, na gũkũ bara no gũteng'era, ĩni aragera wrong side, ũkona nĩ agũthwo kũgũrũ, na agũthwo kũgũrũ kũu gwake kwanjie kũrehe thĩna, ena mĩaka 23. Agĩkinyia mĩaka 40 rĩ, ana wa mũrora ũthiũ wake rĩ, ana mũndũ ona mĩaka 60. Nĩ mũkũrũ. Na ĩni tondũ rĩu rĩ, kĩrĩa ararĩa na mwĩkarĩre ũrĩa araikara ti mwega. Thank you. Harĩ mũndũ ũrakũgeithia akauga arĩa magĩire ciana na CS warĩrĩrie. Nĩ kĩũria. Arĩa magĩire ciana kũhĩtũkĩra CS gũthĩnjwo. Makoragwo na thĩna wa mũgongo arĩa aingĩ. Na thĩna wa mũgongo rĩ, apart from gũkorwo na ũritũ rĩ, nĩ ũrehagwo bado nĩ kĩndũ twĩtaga, nĩ kũraringana na ũrĩa ũrutaga wĩra bado. Ta rĩu kwĩna mũndũ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, we atindaga wabici aikarĩte thĩ, no na gũikara thĩ handũ hamwe mũno no ũkũrehere thĩna na slide no ũgwe bado ũgaturwo nĩ mũgongo, ũgaturagwo nĩ mũgongo na mĩkomere. No mĩako na andũ makomaga marorete igũrũ ũguo, na rĩngĩ ũkona matress ĩyo yaku rĩ ti high density, ũkona matress ĩyo yaku na gũkũ mwena wa igũrũ nĩ njega, gatagatĩ nĩ yathirire, ũhihinyagwo nĩ mbaũ cia ũrĩrĩ, no magũrũ-inĩ na gũkũ makinya-inĩ rĩ nĩ njega. Rĩu reke njuge mathĩna ma mũgongo rĩ marehagwo nginyagia nĩ mĩrĩre na ũrĩa ũrakoma, na no ũkorwo no nĩ gũkũringana. Ta rĩu niĩ nĩ ndoraga maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa ndĩrathiĩ, ũkaigua mũndũ anjĩra nĩ araturwo nĩ mũgongo mũno, na ũkoraga amwe ũthiaga ngani andũ ndukũ ici, ũraigua mũndũ aturwo nĩ mũgongo, either wekirwo operation wagĩire ciana 3, after hau rĩ ndũrĩ wagĩa na mwana ũngĩ, no turĩtwo nĩ mũgongo. Rũcinĩ ũkahĩtũkĩrĩra chemist, ũgathiĩ ũkagũra painkiller, nĩyo yamenyera mwĩrĩ narĩo. Mũndũ wothe aranjikĩrĩria ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũthoni waigua andũ aragũtura rĩ, teng'era thibitarĩ ũcakwo. Na ti atĩ mathibitarĩ maya manene ndĩramahũra mbara, no ithuĩ mandagĩtarĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki na tũramenya ũrĩa tũreka, twĩithaga mathibitarĩ maya manini. Ta rĩu niĩ ngoraga thibitarĩ ũtangĩciria atĩ ĩtarĩ ngumo mũno, ngakorwo ndĩ kũu arĩa Bridging Hospital ka West rĩ, reke njuge ũngĩthiĩ hau wĩna thĩna wa mũgongo kana magũrũ rĩ, niĩ ndiraga na mathĩna macio. No reke njuge ndĩ ta arĩa thibitarĩ rĩ, kwĩna mandagĩtarĩ metĩkĩrĩtio nĩ thirikari, tondũ thibitarĩ ĩyo rĩ nĩ tũroraga maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũroraga maũndũ na maitho, maũndũ na magego, maũndũ na stroke, screening ya cancer. Na njĩre andũ atĩrĩrĩ, ta rĩu kwĩna ndawa njũĩ, ndawa icio rĩ andũ matikehenie, stroke ndĩrahonwo, arthritis ndĩrahonwo, cancer nĩ ĩrahonwo, mũrimũ wa cukari diabetes nĩ ĩrahonwo. No ndingĩra andũ atĩrĩrĩ ndawa ĩyo thaa ici haha, tondũ rĩrĩ andũ mamenyerire gũteng'agĩrĩra kũgũra. Ndingĩmera, ndĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ta rĩu thimũ yakwa rĩ hũragĩrwo nginyagia thaa 6 cia ũtukũ na thaa 7. Koguo mũndũ ahũrĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩ Mũthaiga, ndĩ Karen, tondũ andũ marwarirwo ũkonaga rĩrĩa ũkomete mũthoni rĩ, kwĩna ũtukũ gwake nĩ mũthenya araikara ũguo tondũ wa mũgongo wake na ciande gũkũ kũmũtura mahĩndĩ, heho nĩ yaingĩrire mũno. Nake nyũmba rĩ akire nyũmba akĩmĩkĩra tiles, ndemenyagĩrĩra heho. Ũngĩmwĩra humbe tũthogithi, no ũgũre tũthogithi ta tũ socks, no tũtigakũnyite mũno, tũnyite mĩkiha, yani thakame ĩrege gũthiaga gũcera. Aca, kwĩmenyerera heho nĩ ũndũ wa bata mũno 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 mũno. Rĩu ũkonaga mathĩna mekuo, mĩgongo nĩ ĩratura atumia ona arũme.
thengio muno ndirero ngogeithie rucini rwa umuthi ne ndageithika ni uraria wega ni uracira wega muno makiria andu ni marathoma maundu maingi na Said arauga ngogeithie kuma kuria mwena wa Embakasi ndageithika ndarora page ni yakwa muthoni wa Wambugu Nyarari ni ndirona ni andu aingi mena mathina ma mugongo rimwe mundu ni akomaga ugokira ndwitoro fati unogoke no ugokira wi munogu andu aingi rume hau no ngurauga ni twirigitaga ithu enyewe ona ni twamenyerie mundu handbag ni akona pain killers o waigua karuo ukerigita no ngoga ni thina tureyongerera muno leke njuge atiriri leke njuge no amenya gukoma ni mathaa maigana kuri mundu murume abati gukoma mathaa matandatu mwico mugwanja wita mutumia muthoni ri ubati gukoma mathaa 8 no riu arume ni marahitia ukona mundu murume ri arathia akanyua waini ri thaa 11 ri agathie na guku no athie kirabu giothe akwa ni bypass northern bypass guothe agathia agacemania na arume acemania na arume ri njoi ikaigwo metha-ini ngime ikaigwo metha-ini na nyama cikaigwo metha-ini mekunyua nginyagia thaa 6 acoke oe ngari yake ainuka ri egukoma thaa 7 akome thaa 7 na thaa 8 na thaa 9 thaa 10 ri ni okira ni athie wira wako kwina kindu itathakaga nakio ni kureka kuhuruka toro ni mwega muno ala kava dide nyumba which is ditindaga kava dide nyumba njiragwo ndi mukigu ndirutaga wira no ithuĩ turamatha muno ni turetha mbeca muno na njira mundu atiriri mbeca ni tuhu utari na ũgima wa mwĩrĩ ndũngĩiganania mbia na mũgongo waku kana magũrũ maku very true tondu riri ni njamanagia na itonga nyingi muno no ukona mũgĩtonga ũcio araigĩrĩra milioni no ena cancer ikinyĩte stage 4 no aragaira ndenda ndagitari njikete no ni ndenda ndagitari mugire ni ndihenagia mundu njira mundu ma guku prescribe dawa ici uthi ugure na ni cigaguteithia andu agwire atiriri riu ri reke ngwandikire dawa ici after mweri umwe ri uke appointment unione ndiruta wira tocio ni njira mundu ma na njira mundu agioka kuri ni ri oke na report ciake ciothe alwakwa waũrirwo mbica ta 10 ndehera menya aria ngwanjia alwakwa wekirwo MRI cia migongo na maguru na moko ciothe ndehera report iyo no specialization yaku ni physiotherapy specialization yako ni physiotherapy ni kurunga andu ona ange marungaga uguo ri ni njui dawa na ni ndirite bado na no iwa ndari nurse ni ndirite na andu mena cancer muno na mirimu ya cukari na pressure riu ni ndimateithagia ni njira nyingi muno cia guteithia mundu tondu ta riu riria nuonaga family manjeta ta Kenyatta kana Nairobi hospital kana Mata hospital kana Karen hospital no riu manjeta ri ukona murwaru wao ri ni moragirwo ngoro ni ndira na andu ara magivire up ni ukauga riu ni ri stroke ino ndarwarire ka arthritis ri ndakinyire muico tondu ndanyuire dawa ndathire kuri mathibitari tondu madagitari amwe ni moragaga mundu ngoro ni ndikoragwo ana uguo ni ndoka ndakora mundu wanyu machine ini ri tuge ICU kana HDU ni ni ngumurora menya atiriri kindu kia mbere ndagitari uria aramuthondeka ri etagwo atia na amenye atiriri mundu wanyu murwaru ana akorwa ekiriritwo miruko hana tondu ni araremwo ni kuhuhia ri ni dawa ire kwa arekirirwo ni dawa ire kwa arathecwo ni kiarare ni kiaranyua na ni ngumuhihia mwita family ndimwire atiriri riu kuringana na uria ndathoma report ya ndagitari uyu na uria ndathoma ndagitari uyu ri unde kumuteithia thii kuri ndagitari fulani kana mweherie ithibitari ino tondu mwina right ya kumuruta thibitari iyo mumurehe aria ngoragwo ni ngoragwo na agreement na andu tariu wonaga ningikuonia message cia thimu yakwa ri tondu andu ni manjitikitie muno muthoni ri wonaga mo marandumira ngirimana mere ngirimana matatu ngamagurire dawa na eni tondu dawa iria nguragira andu ici cia kubatisha ukona wandumira mbeca nguthii ngugurire dawa na ngurehere riu reke njuge ni ceraga muno mathibitari-ini ni kurora arwaru na ngamenya uria ningiteithia mundu ucio tikuga ati tondu kundehera murwaru ucio thibitari ndiguka aria thibitari akomete kana ndiguthii mucii ni thiangaga muno asante sana hari mundu roria kana ni wikaga
chemotherapy twikaga thibitari ya bridging hospital. Okay. Macio mothe ni mwikaga. Macio mothe reke njuge bridging hospital yo ikaga West ri gutire cases cia mbere tutadiraga nacio. Tudira na cases ciothe. Okay. Asante sana. Tuthiete wega muno rucini rwa muthi ni kaheho ndiraigua ni kioro na ngienda kuhorerio kiri eno ya heho. Okay. Dige kuhaya. Haya tugithiaga na mbere na ndagitari Ian Kiambi. Rucini rwa muthi ni we physiotherapist ni andu aria marunganaga mahindi no twende gukorwo tugitaukwo andu aria marenda kurigitirwo mucii ringi ni mundu unikire wageire mutino wa barabara ni mukoragwo na arrangement iyo atagutinda akiuma. Nĩ ngoragwo na schedule na aria aingĩ rĩ nyonaga anati aria moka thibitarĩ nĩ mĩciĩ ceraga mĩciĩ na tareke njuge ndirenda kũhenia andũ. Kwĩna madam wetagwo Ani akoraga Kenyatta na ndũngĩmuona building ĩno ndaihu nĩ ceraga mĩciĩ na ndacera mĩciĩ rĩ nĩ nyonagira mũndũ mũciĩ tondũ ndangĩhota gũka thibitarĩ. Nethia ngamwikira physiotherapy mucii tondu ndari na wa kumurehe thibitari na ngamwonera reke njuge huthagira 1 hour physiotherapy 3 days per week nigetha ndigakorwo ndingikuona 1 day per week nigetha riri tuge wina miaka 5 utari watembea nona riu ningigwikaga 1 day per week ndiraguteithia riu njekaga 3 days per week nigetha umenyere wamenyera ri wahona ni uguo. Okay, na ikuya kahinda kaigana atia nigetha njoke riu wega? Nigukuringana wina stroke ka wina arthritis kana ni kuneka wa arthritis twi gathano-ini twi heho-ini ya heho arthritis ni ukuri mweri umwe tu mieri iri. Okay. Uthiaga na ndoraga distance on njugire wa gweta Nyandarua ndauga he ugithia kuri ana Mwambatha ni thiaga gutire kundu itathiaga tondu reke njuge ni kubanganaga na andu family iyo ni tondu no maremo ni kundehera mundu ucio thibitari riu reke njuge na thibitari wathie haria ri no nginya book appointment ya kunyona. Okay. Asante sana. Thank you muno. Ni undu wi goro ringi ona itagukiurio rihagia atia ri ni undu wi goro reke njuge ni ndoraga mundu tondu no uke gwako ugakorwo wa utherire mbeca nyingi reke njuge kunyona ti goro guthondeka niguo kwi goro wanini no ni ndeithagia mundu ndiregaga guteithia mundu tondu wa wagu wa mbeca. Aca. Asante. Na niki njugire wa gweta andu aria makuhuragira thimu tukoreigwa uga Karen Rigo uga Ruda. Reke njuge no ndiraigua handu uga Umoja. Gutire reke njuge gutire andu itangihurirwo thimu ni mundu. Ana githura-ini gitu rithiaga. To itonga ciothe njoke njuge to itonga ciothe cirwaraga. Aca no urware ana tuge ni mwana no menya ndithira na andu angima peke yake. Ona ciana no ukorwo wina mwana ni acereirwo ni gwitwara na maguru make kana guoko kuu kwa mwana ni kwonjire either ni aparalyzire. Mwana ucereirwo guthie ihinda riake rikinyite ni umuteithagia muno na ona arikara thi na ni akinyirie miaka ya gwitwara ni ngurora maguru macio. Okay. Ana wakorwo mamu au ka baba wa mwana ucio mathire makimu twara thibitari akihurwo mbica ya mahindi ya ihindi riu kana akihurwo mbica itha ya moko ni ngurora result icio mbica iyo either ni mbica kana MRI nyamba kurora results. Ana wakorwo nduri na result ri ni ngumenya tari ni nginyita mwana ka nyite mundu mugima ri either ni moko kana maguru kana ni mugongo ndarora ri ni ngumenya thina ucio ngukwehereria matuku maigana ni menyaga. Icio ni ikoragwo ire na mathina ukona mwana ucio thina wa munyiginyigi kehũthĩre example thina wa munyiginyigi. Okay, ciana icio ri na githungu itagwo riri cerebral palsy. Reke njuge ni ndeithagia ciana icio na ngimateithagia ri ni gukuringana na uria mwana ucio ahana no ndimutume mbica kana MRI iyo ngamba kumenya thina exactly where riu nditengagirira ate guteithia mundu itambite ni ngoragwo ndi careful muno na ndi keen muno nigetha njira cia guteithia mundu ni nyingi. Riu ni nyamba kurora mwana ucio tondu ona andu aria ingi ni mahuragira thimu makanjira no kunjira ti uru no reke nyone murwaru ucio tondu no unjire mamu wanyu ka baba wanyu na miaka 80 na miaka 90 arthritis ka stroke kana mwana wakwa ni arwarire murimu muthemba fulani
njira mundu atiriri wakwa wina uhoti ndehera wakwa nduri no hoti reke tubangane muthenya uria ngucera wikuo ndimuone tondu wanjirira thimu-ini twacirira thimu-ini ri na ndiramuona ri no ngwire undu utangiguteithia. Asante, thank you muno. Tuthiete wega muno ndagitari Ian Kiambi na ni uratutariria wega. Riu twi mambura-ini ma heho andu aya mena mathina maya ri tukumekira atia? Riu tubati twimenyerere tubati twimenyerere maundu maingi muno twimenyerere mirire ni uragweta muno twimenyerere miikarire na twimenyerere heho ta riu nyumba ici turaka nduku ici cirakorwo na machimney na twimenyerere ta riu mawira maria turaruta ndugaikare thina muno andu mathaa maingi muno strain andu anga ni mathukumire uguo rauga nyumba iria irakwo tukiaria uhoro uria wi wa mari ona riũa rĩtingĩraga manyũmba thĩinĩ ĩkorwo nĩ nyũmba hehu all through ti ciothe no iria nyingĩ tondũ nĩ ũrathiĩ ũgakora kũndũ tuge an example kũndũ ona ta Gĩthũrai ĩyo pipeline ĩyo ndiũĩ ona no kĩmĩgwete mũno nĩ ũrĩa kũhana ũkona building cikuhanĩrĩirie yes nguo cia hũrwo iraikara ta wiki igĩrĩ ingĩkoma nĩ ũrarigwo mũndũ ũrĩa wĩ hau thĩinĩ. Andũ magoraga marĩa ingĩ ndĩramona mena hita ukekira hita bedroom kana au table room. Yes. Ni ukawa mu maguru maku. Kana mwiri waku. Reke njuge urugari ti muru. Urugari ti muru. Na ndenda kwira andu atiriri. Nona arthritis na stroke kana mirimo yothe ya mahindi. Signs ni nyingi ta iria ndagweta. No ungiigua handu ruo ri tiga gutengerera muno guthii kugura penikira. Yamenyera mwire ndigaguteithia ona nini ukaria raisi rita rire ugoka kuri nie ngwikie githimi-ini ngwire nwamenya moko macio maku ugandaga tondu ti heo yaingirire mwiri ni arthritis winayo kana ni stroke ya develop stage 1 kana stage 2 reke njuge mundu oigua ena ruo handu na oigua wina ruo rwa mweri umwe kana wiki cigana ona tengera handu thibitari ucekwo. Santi. Okay, koguo tige kuhuthiriria uria andu mahuthagiriria kurigita ni turamurikwo muno andu aria mamenyerete to pain killer o kaundu gothe pain killer kinyagia iretu aria igua marauga ati hindi iria mari thiko-ini ciao iria cia kawaida cia oro mweri mundu araturwo ni kiria ni mamenyerete kwanza kuri karia kaguragwo muno netagwo Basco. Reke njuge ndiraregana na madagitari muno ma pharmacist mara mendagia dawa no wira wao ri ni ku receive prescription ni ndita dagitari ndakwandikira athia kunengere no ti ati tuge ni murataguo urathi ukamwira chini ya maji ni wihithite agakurutira kadawa agakunengera na ndathomerete physiotherapy kana ndari orthopedic surgeon tariu ni no me orthopedic surgeon ni andu marigagwo maremagwo ni gutofautisha orthopedic surgeon na physiotherapist. Orthopedic surgeon ni ndagitari uria araguthinja agagwikira cuma iru na agagwikira cuma hip joint kana guoko na ni ndita physiotherapist ri no nginya turute wira nake turi eri niki tondu wa gwikira cuma iyo ri ndimenyerete nie mwenyewe ri tondu wa gwikira cuma no nginya cuma iyo menyere wira wakwa ni kukunjura ndigukunjaga ni umenyere wana ta mundu atari na handu ni kumucokereria riu tondu giki ni kindu kieru riu wambiriria na ni undu mweru Ngai Jehova ndurege ni makire mathina maingi andu ni marwarire muno ni thina uriku urikite toni ukingiranite na andu ni uriku mukiriku ni uriku iguru muno thaisi ri mirimu iri iri iguru muno ri murimu wa mbere ni stroke gutuika paralyze na stroke ingikuringa mwena uyu ri wemenya no stroke njuru ri ni ya mwena uyu wa right kindu kia mbere mundu murume angiringwo ni stroke ya mwena uyu wa right hinya wake undu murume ni uraga na agatuika paralyzed ukona mundu ucio ana wa mukunyo guo ndarakufeel ndangikuigwa na nini ana ngioya nyundo muguthe kana ihiga ndangikuigwa nerves ni ciakuire biu no nie ni ndicicokagia nie hutagia ngai icio ikuite biu eni tareke ngwire muthoni miaka iyo yothe u ni mwaka I think wa kanana kana wa kenda ngirutaga wira gutire murwaru
ndana cerera kana anoka kuri ni arege kuhona nie ndire ndagitari uria njuragaga andu ngoro ngakwira ai uyu mamu anyu ndakahona baba wanyu ka mwana waku ndangihona aca njugaga reke uthire ungi wakwa uria ndathomire naguo no menyo arege kuhona nyone na ruficio no mekaga na kena dawa kana maguta tondu ria ku imagine kunyorokia uthagira maguta okay na maguta macio ni olive oil ana ni ngoragwo namo ona dawa na ana gukua maguta tondu nimo softenaga mwiri wa mundu namo muno ri reke njuge ni nguka namo ni makwa no ana maku no ugure tondu no ndoka gwaku no ukorwo tari namo riu kuga nduri namo ri ti kuga ati ndiguguthondeka aca na no ukorwo namo na matiraguteithia tondu no na riu no urehaka na ngani andu ndimere atiriri ni marandika aruti ma wira no waigwo mugongo waku wa wina thina thea spinal cord yaku wina disc ri ni nyamene tari na hindi ugakoma wita mutumia ukera muritu wa wira atiriri ta cocora haha yange kuhinya handu aguthukie riu makiria kana anyite guoko gwaku adislocate eni aguthukie guoko biu kana maru reke njuge no nginya wethe mundu aramenya niki areka ndaga guthukie biu riu ni ngoragwo na dawa na maguta ni ngoragwo na equipment ciakwa no ni njira mundu atiriri dawa no kuringana no renda kuona na dawa iria nguite thiini iria ndina cio thiini wa bagi yakwa ri reke ici citingiguteithia ici ndina cio kuringana na uria uhana reke ngwandikire uthii ukagure kana undume ngakurehera muthenya ucio ngoka thank you ndĩrenda ũngeithĩrie ndagĩtarĩ ta njũririe nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ atuĩke mahĩndĩ mũndũ akaremwo kũinamĩrĩra nginya gũkoma nĩ thĩna. A very good question. Ucio arauga haimso kwa kibutha ndani etagwo Betty Nyox. It is very true kuinamirira reke ngwire thina uria wikuo na nie ndiratetera atumia thina wena atumia na thuri but atumia ngwiciria ni hakuhura nguo ni inamirire kuthambia nyumba ni inamirire kuruga ko ni jiko ko ni chapo yani thina uruta kawira kanini ukaigwa ta watinda kifa ukanoga muno tondu riri reke njuge kwina uria wati kuinamirira aya to kuinama aca to kuinama thaa ciothe ukainamirira uguo tariu nie riria ndirathondeka mundu ri kwina uria nyinamagirira kwina uria cetaga mugongo wakwa ana nie ri ndigatuike tawe undu ucio ungi na kugwatie mathina undu ucio ungi naguo thaa ici reke njire atumia atiriri ndimere horo wa ma na ndikumahenia kuturwo ni mugongo ri no amenya kwaga muthuru waku angiaga hinya wa kiundu murumeri ni uguturwo ni mugongo nguvu za kiume bwana yako akikosa ni uguturwo tondu ndarakuigania tondu sex ri ni satisfaction kindu kia mbere reke na mikomere tondu no uriganirwo njira mundu atiriri after 2 hours or 1 hour and a half unatan ugakora urakoma uguo tuku mugima urorete iguru Ngai akurathime no wokera rucine kiroko ri ukaigua mugongo ucio ni wina miroga muno no gathie gwithamba no wathie gwithamba ri nduku ici ri kwina amwe tondu tagiriria mai shawa-ini ukanywa na wako ndukuhuthira shawa ri ugathie ugacamukia mai ugacoka ukoya basin kana ndoo ukoya stool ukaigirira ko tondu andu ara mena thina wa mugongo ri ananguo mahuraga cie andu ta metha-ini teno ukona marahura makikaga ate tondu mugongo no arehire thina tondu ndangihota kuinamirira riu ni bundithagia mundu ni njira mundu atiriri ta inamirira muno ore winamagirira tondu ana thina wa mugongo ri muno urarehwo ni gu strain tuga no wakuire kindu kirito ukibendi uru ugistrain kana ana no waguire ukiringuku any andu slipper ugo giteretha either ni socks ukiringo spinal cord riu mathina ni maingi muno ma migongo mena arume na atumia no ni mekuhona asante sana tuthiete wega messages ndiye kani gukorwo ngikina iria ciu kuria mwena wa WhatsApp na nigetha ngorwo ngikiuria ciuria ndirero tara ni mwega muno murugi thengio muno job na ni thengio muno ni ciuria nyingi hari mundu ningi ndirona reke hiuke kwa muthoni wa mbugu ni nguonete message na message ino ndirandikirwo ni mundu wi kuria gaturi iriri
Murang'a Gaturi Murang'a nakuo ni thina wa oyo ni kwao ni kwa irema by the way Murang'a ni kwa irema gukua kindu kuma mutaro kwao kianda kwambatia it's a problem ukona mathina maya no marathi makihananaga migongo hari mundu ngiguonete message yake ni thongwa guturwo ni tuthongwa na thongwa gathurumwa mugetaga atia anko iyo ri otora ndauga ri ikorwa signs na ya arthritis kahora ndio gukuringana na miaka igana na ni gukuringana atiriri arthritis ri ira develop ata tondu no akorwa agiturwo ni arthritis ri tondu ikianjia ri yani ikianjia thiini wa mwiri waku maguru ri ndwara cia maguru ni ciikunjaga ugakorwo ni uraturwo ni tuthungwa muno tumahindi ni turagutura asante kwenda kuona messages cia WhatsApp tondu rero hari mundu andumira message hau uguo niyo ndirageria kuhingura karehe thina no hari andu mangenda kumenya wonekaga ku na nigetha makorwo magiteithika nie nyonekaga Kawa West na wi Kawa West ri kwina roundabout ya Kawa West tuge wa uthira Northern Bypass umite na Tarwaka ndukathie ta korathie na KU Rifaro eni eno ya membrane na ndugacoke na Northern Bypass uingire na Farmers uingire Kawa West thiini ni kwetoka Family Bank ucoke wetuke Petans Driving School opposite ni ukuona kibao kiandikitwo Bridging Hospital Kawa West au ni ngoragwo ungithia au ni ukora receptionist kana ukore uri ungikora hau ungimwira ni urenda kuona Dr. Ian ri kiambire kana wina thimu yakwa no uniform no urire thimu na ni ukunyona niguo nayo namba yaku ni riku namba yakwa ni 0714 275 576 0714 275 576 koguo mundu wothe wina thina ira urakora mena mathina makiria ma family ringi andu teri wakora hena mundu warehire nyina maikarage nake tondu ndari mundu wa kumutangikira gicagi no gakorwo nake we mwenyewe na thina ni arwarire niguo ngugaga atiriri reke njuge mirimu eno ri mirimu no tariu nie ri njetitwo ithe wa baba nguka ukona riu nguka tondu ari na arthritis ri ningirea kwimenyerera muno miikarire guku ndiraikara ri anani ni ngurwara eni ota nguka riu ukona ngiroraga nguka ri ningirea kwimenyerera nani ni ndarwa ni mirimu ni family history wakwa ti family history ri reke njuge ana rimwe ni ngumaga ngoma ya mundu na itana riganiro guothe thiaga kana no woka thibitari ri njira mundu tareke twambe tuhoya ana ongirega no tuge ta muithiramu nie mwenyewe ni nguhoya na ngoro njira Ngai wona ndakuhutia kuguru guku kana mugongo uyu uhone na no nginya uhone tondu guoko gwakwa ri ni kurathime na reke njuge otare ndauga andu othe ni arwaru nona na atongoria twathurire makire arwaru muno ni magari wona magitwarithia eni those andu aya prominent muno ana atungatiri ni marwarire muno ni uria matendaga kuga riu wonaga mundu tari mutongoria ka mundu oikaine ngumu muno angienda kunyona ri no aremo ni gukara thibitari tondu ngari yake ni kumenyeka na acuka ngari ni kumenya ni kuonekana ngi mendaga we uthie eni thiego wao na ndathie ri wira wake ri no andumire Uber kana taxi kana dereva wake ukona nyumba no tura communicate through WhatsApp kana arahurira tu nginyagia nyumba tondu na akanjira ndike ube karabu koti ka waiti eni maneiba matikone na CCTV kana ndakoneke uri ni murwaru ndarenda kumenyeka eni no nefu ataga ure mundu arenda ni no magirira ure mundu arenda no mundu angikihitha murimu riki ithe tia umukani ateithike kwena omahithaga aingi muno kwanja matiendaga kumenya akihitha ruo gakirigwo thina wa meciria ungigikinyika atia the 6th month of every year gukungwagirwo thina wa kana gu create mental awareness and especially kuri athuri ndi arigwo atiri angikoni urahitha thina uyu uraturwo ni ihindi ri iyo wi haha meciria-ini utangioneka andu ni mahithaga ndurenda aria murutithanagia wira nao mamenye ndurenda nginyagia andu ana arume amwe ni mahithaga ukona matirenda kwira atumia ao ugatigwo wera muthu nini ukera mutumia waku wathi wira no tathiite wira ukera ndereva atiriri ta ndengeria andu thibitari nyambe ndoro. Haya, thank you. Hi Dr. Mimi huumwa na mgongo sana.
I don't know what is the problem. Kindly help. Ena ni message cia WhatsApp ni ndaciona riu ni ciambia guka ni kuciagite thengio aizo. Kiu ni kiuria ndana kiuga ritwa we would prefer wagitumoga kiuga ritwa ona kondo gwitura kuri uri. Ucio ni mundu wina thina wa kurio ni mugongo ni muno. Andu ingi ni marario ni migongo uria ndarikia kuona na maguru na ingi nao ni amitino. Gwenda uheane namba ya thimu waranirie nao ringi na nigetha ukorwo ringi ugikimatara no no uga kinyamirire miego nayo ni mataga eguo tondu kuri tukuo twikiraga ningi itwa gutunyita nigetha gataga gicoka na kuguo guo taitire mutinjaga ana iratu kwanja especially kuri atumia no na iratu ici mumbaga ona mundu mutumia euba kiratu kia heels ni kire iguru na ndarahota guthii nakio bara wega kiratu kiu ni risk ni risk muno tondu riri ungihitia hanini u slide kana no gutume uka dislocate kuguru iru rikarehe thina tondu ungigwa wina kiratu kiu iru no rirehe thina kana kathunguo ka maguru kana ndwara cikarehe thina ugakorwo na ruo ruingi muno ukonaga tariu amwe manjiraga kiara giki nwamenya giki kinene na gaka kanini ni common ukona kiara giki ri ni gituragira mundu haha kathunguaine tuthunguaine kana giki kingi kinini riu iratu icio ndirauga mundu ndakehumbe no riu ana wagura ri menya uri ubati guthia nakio umenyere uri ugutua gukinyukagia nakio gitigakurehere thina wako ndu kuhotana nakio ri tigana nakio guraraba karafa ni kega tukenyua twarafa kanya mugatagukubia tondu no ukorwo na dislocation ya kiratu kiu ni kuguru gwaku kurehe thina wona na no wanjie kuimba maguru asante sana ndero ngugeithia Nancy kuona kundu urateithiriria mundu ajira ngugeithie muno Mwaniki Julius asante sana Rugahero Muthoni a very powerful discussion rucini rwa muthi aya marariria cucu mao twina ndagika tu igiri cihande thainya na tutigukiria iyo mena macucu mao andu makirukitie miaka ni mekagwo physiotherapy andu akuru cucu tari ni ndekire cucu ithe wa baba physiotherapy ari na miaka 70 no mugongo wake uinamirite uguo na ndari ainamirire mugongo na miaka 70 no kirungara wega muno thaicana ningi gutwara gicagi gwitu Muthoni ahandaga eke imwe ya mboco wiki mugunda na kabanga na ndaturagwo ni mugongo ni ahonire riu ni ndoraga nginyagia andu aria akuru either ni mugongo wina thina ka ena arthritis asante sana ni tukurara thutha he mama thina mekuo nigetha tukione tondu rimwe kuoya bucket we ena thina andu mari na mathina no tondu wi haha ni uhuthirikite ni Ngai uri takihonia nikio tugukuhuthira wega muno ugigiteithia mukenya ugikirungana ugikihana mataro ukione mikirire ko ni matrithi ni watira bata wa matrithi muno riria mundu arabatara matrithi ni umurungaga ni njigua kuri matrithi cia orthopedic cieko ina spring ugithie ta haria utakinyete bypass ya Ruiru ri DR mattress nginyagia utangikuwa wi wiki mattress iyo ikoragwo ri njega muno utikire mametress tukomagira mahana metha iyo ni njega muno na ringi njire andu ni ukoraga andu aria mena thina wa mugongo ri ni makoa na piro ukona wina ngari no wikirire piro ha nigetha witiranie wega uhote gutwara ngari wega piro ndirarega mundu ahuthire na piro ndirarega mundu akome nayo no tarora piro iyo ingikorwa ni piro iria nyumu ni hard piro iria ndituri tigana nayo ni guguthukia mugongo waku kana ngingo yaku ugure piro iria iri soft fiu iria huthu ni njega muno uciriona gitiri ukiuga horo wa muikare to kuri giti ungikara waigua ni werunga ringi no igua wega no kimwe nakio kaigua haha hena thina ungirora giti muno ri giti ana tutiroraga ati nyamene tari na ihinde uguo wikarire turoraga thutha ungiona thutha ena thina ri nduri comfortable no wethe piro tayo ndauga ukaiga na guku thutha thank you so much Ian mathani mathira riu tutire na ihinda ringi heana namba ya thimu na igetha tukorwo tukirikia tondu mathana mo matikire mwena witu ni thainya cia rucini na ndingienda gukiria na ngukoragwo ngitariria uria giteko ge comfortable namba yakwa ya thimu ni 0714 275 576 0714 275
576 thank you muno ndakena okay asante sana gutio ndoni ngukiongerera rucini rwa muthe tiga njugire thank you muno makiria ni gukorwo hamwe na ithwe direct ino twagikorwo nayo igie gukorwo tukimurika thina wa mahindi makiria tukiri mabrain kana ihinda ria tungiuga ni gathano kwina heho kwina mba kwina kibino kona mathina maya ni hindi makoragwo makiongerereka na nikio ndagitari Ian Kiambi akiuma na ithwe agitutaria no tugugwetha na makiria no nyende tugagioka tuone ria ukoragwo kirungaru aru acio na kinya ria tuthie gathabari nawe welcome na nigetha tutaukwo muno twecokia ngatho muno ni welcome thank you ni ndakena na murathibu muno Facebook itaga atia jetaga Ian Kiambi mundu no anjaririe Facebook kana WhatsApp okay Ian Kiambi ndogejaga ya asante thank you muno hau ni utugwikirira gaturumo muthenya wa rucio tugacemania tabarira ni igaguriro nie njitagwo muthoni wa Mbugu Nyarari ndio ndungi nguongerera tiga gukwira tinda thayo Ngai akurathime wimenyerere na guthie mbere maundu-ini maku mothe magacire tukona na muthenya wa rucio hau ni utwikirira gaturumo tabarira ya igaguriro tukirugia thainya na ndagika 2 cia rucine Ngai wa murathime until tomorrow. God bless you.